thutha ndera we gubanga narua gwera kuona kana we ni ukunyita paybill number eno uririkane kwena kimanjika gya 350,000 Kenya shillings kuri andu banana andu eri nio meguthina 450 o mundu 450 no gatakate-ini kwina kindu gigwitwo bonus cia 60,000 oitha riwe ndera we bifanga narua 3869 account name demo K amount igana rimwe tarekerore kana ni gukorwo igiuka kuria thini wa screen paybill number ni 386969 no wikura iguru chano Saimo deda wikirire andu kimenyithia giki paybill number ni 386969 account name andika demo K amount maundu ma wikire igana rimwe maundu maku magikare makiri chondo. Aya 386969 yani anyita leo ri nyina wa Ishmael itha wa Ishmael ario ario all right na thini wa screen ya Kameme TV ni ukohota gukorwo ukiambukira ageni aria twinao nyina wa Ishmael na brother ya Ishmael twinao guku all the way from Kitale leo nyina wa Ishmael ndira ukunengera kanya baba wa Ishmael ni uramwirite ni uroka guku ntwari nake mathaa mangi twakinya mukire na babi ya rucini kana ndokire ndakinya na ikuru tacoka tuma na ikuru kindu thaa thita na mwe guku pweri mwana areruo na ni turahoya Ngai ati mwana ucio gwitwo Ishmael ni akuoneka riu ni njui riu thutha wa miaka 12 kindu miaka 12 ni mithiri 12 irathirire wa iri na hario mutumia thiini wa kirikaniro wari na thina wa kura miaka 12 na thina wake wathirire hindi iyo miaka 12 yakinya na renda kwihoka ati rucini rwa umuthi tondu miaka 12 ni mikinyu na ni mithiru ati Ngai ni gukuringira kiama we hamwe na family yaku na ndende bebe yumiririe ro uguo wite Ishmael Muiruri we hau mwire Muiruri ni mamu wanyu Damaris wa Ngari kuma kuria Kitale na wali aria nake Ishmael Muiruri boro nyene ni mamu wanyu Damaris wa Ngari njukite guku gwa Kameme gukwihoya uke twenyihitie ndakuhoya Muiruri hari uri nije ni urajigua kana uranyona ndaguthaitha thiini wa Mwathani njariria tu ukatu mucini twina bata nawe ni turakubatara Muiruri coka mucii Muiruri Ngai ririkana haria tumite nawe ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jehova ririkana ucoke mucii ni turakubatara muno coka mucii ni tugwetereire na ni tugucokia ngatho ni tugukwamukira o uria ohana ndukaigue guoya Muiruri ndakuhoya coka mucii twi haha na nduati ona Wambui na baba wanyu ona aria angi merugamite na ithui ndakuhoya Muiruri coka mucii nawe koguo Ngai ni egukurathima. Muiruri Ishmael kuma kuria Kitale na worire 2011 na wendagia makonia oku town ya Kitale gukorwo he mundu uwi thaici kuria Muiruri akoragwo aiko wi na ndumiriri yothe kana ni we Muiruri kuria akoragwo no twaririe Muiruri Ishmael agikorwo ringi ni kurakara warakarire kana ringi ukigia na kiundu giatumire we ure itura kana ure itura ria kundu kuru gwitwo Kitale no nyu cokie ngoro ndundu wicirie punishment kana ihera riria urahe aciari na andu anyu no nyende ucoke ikeno kia ngoro ya aciari kiiganire nyina Muiruri ni njui undu ucio nduri ti ati wa gutigiria ro uguo riri irigithathiri yaku ni ruo ngoro Muiruri ngoro ni uranjigua haria uri ungirira mbica ici kana mbica ino ya mamu wanyu uringwo ni tha ucoke na mucii andu aya matituraga na thayo kuma hindi iyo katiguo nyina Muiruri ni ruo ngoro tutiriaga ona ndeto nyina no njiguaga ruo no ngeikira hinya to ni menyaga muthenya wa mithenya no wagoka Ngai arokuringira kiama rucini rwa umuthi atome ati Muiruri acoke mucii na ni njui tondu Ngai aneka uguo ona we no gukuringira kiama
gatiguo nima ngai akurathime nyina wa muiruri na ngai agwike wega amen ndere gucoke mwena ucio muthini mukwanirie na nongari ni mubangane nake na ni njui namba ya thimu riu hau twina details yanyu riria tugukorwo twina undu no tukumwita no ririkane ithuĩ tũtiĩtagia mũndũ na ndururu koguo mũndũ ũngĩgakuhũrĩra thimũ akwĩra ihĩtwa tũmuone mani Nyari atĩ ngai ũtwĩkĩrĩre ngari maguta ngari citũ ikoragwo ciĩkĩrĩtwo maguta nĩ kambuni nĩ mĩtugo ĩyo tũtirutaga ngai amũrathime na mwĩke wega na ũngeithĩrie ithe wa mũirũrĩ nawe mũrathimwo nĩ Ngai amen na mwĩko wega asante sana alright eyo nĩ family iretha mũirũrĩ kuma kũrĩa Kitale town Ishmael mũirũrĩ agĩkorwo rĩngĩ nĩ ũranjigua wĩ harĩa rĩ please no nyende ũcoke tondũ ndingĩenda ũgacoka wĩkĩre mamu wanyu kĩũndũ gĩa gũgacoka kũrwara andũ kamake cyane wĩyũmĩrĩrie roguo ngũtũme rĩu nawe we harĩa ũranjĩrorera ngũtũme thĩinĩ wa kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩyo 386969 account name ũndũ ũrĩa we ũgwĩka ũkwandĩka ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe ndĩrenda we ũkĩrora rĩu kana we ũtegwĩbangĩte ndĩrenda we wĩbange thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo gũkũ gwa Kameme FM kwĩna kĩng'otore gĩaku ndikwenda we ũikare wĩ mũndũ oro ũguo ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969 account name ũnyandĩkĩre ndemwa K 386969 alright egũka rĩandĩko rĩandĩkĩtwo uprise rĩu we nawe no kwarahuka tondũ wanyita ciringi 350 ũgũkorwo we ũkĩarahũka ũgũkorwo ũkĩarahũka na njĩra nene mũno mũtũrĩre waku no warahuke wĩna 350,000 Kenya shillings gwĩraga ici nĩ mbeca cingĩkũgũrĩra ona gaburoti ici nĩ mbeca cingĩkwanjĩrĩria biacara yaku for example no wambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kwendia nguo ũkagĩcigĩra ũganda iratũ no wambĩrĩrie kwendia hardware no wĩke maũndũ maingĩ mũno kwendia serious green grocers ũhingũre nyingĩ takĩ green grocers thomu we ici nĩ mbeca mũthuri ici ti mbeca kĩhĩ na oho ũririkane kwĩna bonus cia 60,000 gatagatĩ-inĩ na ngĩrora ndĩrona he mũndũ ũretwo Lucy Mwaneki ciake nĩ amũkĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo John Njagi Kimemia onake ciake nĩ amũkĩrĩte we rĩu nĩwe ũtigarĩte ingĩra thĩinĩ wa 386969 andũ akwa nĩ mabangwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charo koguo ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Rose Mishieka Kipepeo ndona message yaku ũroiga wĩ chonjo wĩ kũrĩa mwena wa Rũraya mũrĩega ũhoro wanyu ndĩ mwega niĩ rĩu we wĩtagwo niĩ njĩtagwo Ruthi Wanjikũ wa Warimwe Ruthi Wanjikũ Warimwe haya kuma ku njikaraga Juja no njiarĩirwo Mũrang'a haya no ũrĩte nĩ Perisi Njeri wa Warimwe Perisi Njeri Warimwe yes haya mũthuri wĩ mwega ndĩ mwega mũno we nawe wĩtagwo njĩtagwo Joel Kinyanjui wa Warimwe yes kũu Warimwe nĩwe baba wanyu mumĩte Mũrang'a Mũrang'a wa Kandara okay yes nĩ hega rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Paris Njeri rĩ no anyu akaigana nĩ wa the namba-inĩ nĩ wa mũgwanja mũciarĩtwo mũraigana twĩ 10 aciaria hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa warĩ na twana tũnini mũguo njĩraga Charo nĩ twana 10 tondũ waigua nĩ harĩ wahutia 12 ĩyo nĩ timu ya mũbira 14 na nĩ mũtumia ũmwe na Ngai witũ arorathimaga maitũ nĩ tondũ nĩ metikĩrire kuoya jukumu ĩyo ya gũtũrehe gũkũ thĩ na magĩtũrera rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Njeri rĩ ekũrĩa mũgima orire ena mĩaka 29 that was 1998 ena mĩaka arĩ mĩaka 29 years na nĩ arĩ na kana atigire ga 7 years kana gegwĩtwo Winifred Waithĩra Njeri na rĩu kena mĩaka 32 we okay
ngicoka ngikimwikira ngathiti-ini 1998 tukimwetha guothe nginya mocarĩ cia kũu Bondeni police station na ndakĩrĩonekana rĩu rĩ ithuĩ tũkuga Ngai niwe ũĩ kũrĩa mũndũ ũyũ arĩ na ihinda andũ matirarĩ ũru tene angĩkorwo nĩ ekũhota gũtigĩrwo mwana andũ nĩ mehokanĩte rĩu thĩ ĩrathiĩ ĩgĩthũkaga tondũ nĩ ũraigua maũndũ marĩa marahanĩka rĩu rĩ agĩkĩũra koguo nĩ gũco okaga na Mũrang'a no ndakinyire na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ charo ũririkana gũtiarĩ thimũ ndio kwarĩ mbuthi iria ciahũthagĩra maciringi na ona thumuni nĩ ciahũthagĩra na rĩu communication nĩ gũtrack mũndũ warĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩwamenya no nginya akinye physically na agacoka na no twagĩ survivor no andũ matiarĩ maheni ta rĩu andũ no igua mũndũ akora ni ũyũ haha ni ũyũ akĩrĩ gũkinya ndĩrakinya hĩndĩ andũ merana nĩ thaa 8 harĩa Kencom nĩ thaa 8 merana nĩ harĩa stage yakwa nyitagwo atĩa harĩa kĩanda ĩrĩa ya Koinange no nĩ rĩu mwĩrana nĩ thaa igĩrĩ rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo tondũ nĩ njũĩ mũkĩte on behalf ya aciari meho my mother akuire 2016 very stressed tondũ ndanagĩthika njeri no baba agĩkuĩte tene 1985 rĩu ndĩrenda ũkũmũhe kĩndũ gĩgwĩtwo kanya gaka we the sister warĩrie on behalf of the family warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Peris Njeri yahe gũkorwo rĩngĩ athirie akĩhika kũndũ kana rĩngĩ rĩu agĩkiũra agĩthiĩ kũndũ kaingĩ nĩ kũhika mathiaga magakĩhika na twĩrĩga gũkorwo twĩna mũtumia wĩtagwo nyina wa Icamba ahikirio nĩ mũthigari warĩ wa Mũthaiga agĩtwarwo Gĩthii na mũndũ ũcio nĩ aikarire tũracokire kũmuona 2019 ciana ciake ciĩ ng'ima na ikahikania so it is possible koguo ngwenda mũgĩe na wĩtĩkio ũkĩaria mũgambo ũyũ warie wĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Peris Njeri wa Rĩmwe ndenda wa ũmwarĩrie wĩ hau ũrĩ Njeri my sister Peris Njeri wa Rĩmwe niĩ nĩ Wanjikũ wa Nyuruthi Wanjikũ wa Rĩmwe na o kũrĩa ũrĩ nĩ twakwagire 1998 na ngĩoya jukumu ya kuoya kairĩtu gaku karĩa ndĩraikarire nako ndĩragathomithia twĩna my mother na rĩu nĩ kahiku na kena ciana 3 no nyende ũke nĩgetha family itũ ya Rĩmwe ĩcokwo nĩ thayũ tondu my mother agĩkua 2016 arakuire ena stress tondu ndanakuona na mwari waku Winifred nĩ ndĩrarĩtie nake ira no araremwo nĩ gũka gũkũ tondu no kũrĩra ararĩra ingĩkena Njeri o harĩ ũrĩ ũke ona kana wĩkũ ona woka ona ũhana atĩa kana wathire gũthĩnĩka o tũkuone nĩgetha ngoro citũ cikene especially your siblings na your daughter. Alright, ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wanjikũ areta sister yake mwari ararĩ oke no rĩu mwari ndangĩhota gũka nĩ maithori marĩa mena mwana ũcio no ndĩa tũrĩ mũbatara nĩ ndĩrenda arĩũka mũndũ ũgwĩtwo Chano ĩno nĩ family ya iretha Peris Njeri wa Rĩmwe Njeri wa Rĩmwe agĩkorwo nĩ ũratũigua rĩngĩ nĩ wathire ogekehika akĩrĩ mũndũ mũnini hĩndĩ ĩyo mĩaka 29 no mũndũ mũnini thakame yake yakĩrĩ hiũ rĩngĩ nĩ athiaga ũguo akenda gũgĩetha mũtũrĩre Njeri agĩkorwo nĩ ũratũigua Peris Njeri wa Rĩmwe no nyende wanĩrie na ithuĩ na no nyende wanĩrie na Nyari ũkũingĩra page ya Nyari original fan page twanĩrie na nĩ gũkuonia kũrĩa andũ anyu marĩ. Alright, na oho nyambe gũririkania atĩ rĩu tũkĩhinga ithaa rĩrĩ rĩa thinacarĩra gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969 tondũ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa draw ya thaa ĩmwe 386969 account name andĩka ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 386969. Alright, thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ my brother. Yes. Rĩu rĩ no nyende ona wari on behalf ya ũrũgamĩrĩre mũthe nĩguo we nĩwe mũkũrũ thĩinĩ wa anake aca ndĩ thutha wa my sister twĩnake haha rĩu ũgwĩka ũguo ũkwaranĩria na
na ukwaranĩrie na Njeri wanyu Exactly. urugamirire boys. Yes. Na Ngai witũ nĩ agwĩka wega. Haya Paris Njeri wa warimwe ni your brother Kijori Kinyanjui. Twi guku kwa Nyari turakuria o haria hothe wathire oria kuri guothe uri ni njui no koni gutuigwa no kodura tuigwa ni njui ona report ni gukinyira ati ni turagwetha ni miaka mingi tukoretwo twina kiha muno your daughter ni agimarire na agithoma na akirikia na riu ni muhiku na ithu no tugwetereire bado ona my mom hindira arahurukire ena kiha kingi muno tondu kaba kumenya ati ni haria ukuria wathire ndanakorwo amenya ithu tuhani turagwita o haria hothe uri thini wa Kenya kana o haria hothe uri ni twagwita oke nigetha tukuone na tukorwo hamwe nigetha tucokwo ni thayu kuria ugikorwo wahikire kana kuria wothe ugikorwo uri wanyita riboti kana ona okuria wothe ukuigwa through Kameme FM tafadhali tunakuomba urudi na ndio tuwe pamoja na wewe. Asante sana. Ndagwita ni Njori Kinyanjui wale mwenye tunadirikana. Amen. Alright, Jerry gwisia na waigua ndeto kuma kwe your brothers and sisters. Your brother and your sister mundu gwitwo Ruth Wanjiko ni mang'ang'anite marathomithia mwana waku mena mamu wao na ngira kumucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa kunyitirira mwana ucio. Yes. Nigithiro kuona ru mundu ucio ni mundu mugima. Ekore mundu ucio ru mwana Winfred. Muiritu utawara. Ena kana getagwo warimwe na kangi getagwo Wisdom na Hadasa ni ahikire. Riu ndugukiona ri korone mwakerekereirie kana kauri nona riu kana kauni gakurite na ni njue mwaroro guo ni mukenaga ni ndu ohoro ucio. Yes. Alright, ndagika oro imwe ndĩrenda tu gũkũririkania thĩinĩ wa andũ arĩa megũkorwo makĩamũkĩra kĩng'otore kĩao thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969 account name rĩra gũtũma wĩkĩre ndemwake thaa ici ndĩra gũbanga narua tondũ ndĩrerwo hakuhĩ na we nĩ wendenda we wĩkĩre igana rĩaku akorwo nĩ ũgwĩkĩrĩte wĩkĩrĩre rĩngĩ na ihenya akorwo ndwĩkĩrĩte wĩkĩre narua nĩ tondũ tene marigiti mboga itanahoha bas nĩ ciringi 350 kuri andũ anana wa mũico eri nĩo megũthiĩ na 450 aya ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 386969 atike 386969 account name K eure bari ya warimwe. Yes. Ndĩrenda mwĩyũmĩrĩrie na mũririkane atĩ wĩra ũyũ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩhagia orona nduru. Yes. Ithuĩ nĩ Ngai nĩ atũhete wĩra ũyũ na anatũhũthĩra onake no agũtũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ gwethana na Njeri wanyu. Ndakwĩra nĩ ũhoro ũcio tondũ gũtuĩkaga atĩ mũtumia ũcio ũrĩu ndĩragũkũhe example ya mũtumia ũcio twacokire gũkamũkora gĩthiĩ agathiĩ na agaikara kũu mĩaka ĩyo yothe agĩthiĩ agĩciara ciana ingĩ ikĩgimara ikĩhikania na ingĩ ikĩhika rĩu ndacokaga kũmonania na ciana ingĩ igĩrĩ nacio ciake ciĩ gũkũ mũirĩtu wake nĩ ahikire Mombatha mwanake wake nake akĩrĩo mũndũ mũgima wahikanĩtie no unfortunately nĩ acokire arakua hĩndĩ ya COVID mwanake ũcio no nĩ twacokire kuona mũtumia ũcio koguo guoko kwa Ngai ti kwanyu nĩguo kũmũmĩrĩria na ritho rĩake rĩtirĩ njere gũtũ gwake nakuo rĩ gũtakĩrĩ njinga tarĩu akĩigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no tũkuona mũtumia ũcio koguo mũthiĩ mwĩre aciange nĩ marũgamĩrĩra na wĩre Winfred nĩ mwamũrũgamĩrĩra na hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩmũbatara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgoka nĩ njũĩ mũgoka inyuothe na nĩ njũĩ ngũkorwo ngĩmwĩtĩra riboti njega. Na Winfred nĩ araugire no egũka nĩ ndĩramũmĩrĩirie nĩ harĩa ĩtũgũca short notice kind of. Rĩu rĩ ndĩrenda mume mũthiĩ mwena ũrĩa nĩ mũgũthiĩ mũkore mwena ũngari mũbangane ithuĩ wĩra nĩ tũkũruta. Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much. Iyo nĩ family ya mũndũ gwĩtwo Warimwe iretha Njeri wao Njeri Paris Njeri Warimwe na Njeri athire o mĩaka ĩyo ya 1998 na hĩndĩ ĩyo chando ndakoreta makagũtiarĩ thimũ ici cia moko
no nä ndonete no 90 thimå ya mbere kuona ä no ya moko ndonire kĩndũ 2000 kana 1999 na ndamĩonete na MP wa gwitũ wĩtagwo Kariku wa Muturire Kenya mũkĩho gĩtagwo Son Erickson kĩnene mũno kaigua mũndũ ũyũ rĩ araria kareyarĩria rĩu nyonete anyitĩte Kenya mũgona no kwaria areka atĩa araria koguo mĩethere ya andũ kana connection cia andũ itiarĩ kwarĩ kũritũ mũno na ngona rĩu mũndũ ũgwĩtwo egũikara oro hau mũthuri ũcio maikare oro gũkũ tondũ nĩ ndona thaa citũ cia gũthoma news nĩ ciakinya Dan Wainaina nĩ kinya karibuni sana no rĩu ndĩrenda kuma thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ngũtige moko-inĩ mega ma Dan Wainaina agũthomere mohoro niĩ na niĩ ndĩrenda gũtiga ndagũbanga na kĩng'otore gĩaku